igũrũ nĩũtĩkĩrie maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria. Every morning.
we sawa kwereria ni ngai andu maraiga kigoco gi sawa gikuo fio arahura gita na guoko kwa motho ni guoko kwa mbeca ni mundu gito Humphrey Mwangi andiki maraiga ainyeshe mesa wa muno ni mundu gito Bibian gateina badi yake ni maraina wega kigoco ni kianje ni oni Moimambo wa Mbui mundu gya kaigate Ruth Mwangi araigate inororero ya muno ni ndu wa bandira ikuo geithia na ainyeshe mesa wa Samuel Gethaiga wa Wacuka araiga mwisa wa jeshi wa mirago kwa jaraiga nginya mundu cio rahura keyboard mwisa wa muno toba tukimenyanaga tunawe nginya hinde cia ndarira tundu na haraka asante no nginya tugoca watheru haya ni mwini witu muthenya wa umuthi etagwo Gatei Daniel Pastor Daniel Gatei na bandi ya kirego turingithirie cia kigoco na thengi muno niwe arathi na mbere kwaraniria nanie na njira